Wĩ mwega, rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Ndoka gũkũririkania atĩrĩrĩ, wohĩga, wĩnyihie, tondũ ũũgĩ ũcio ti waku. Watonga, wĩnyihie, tondũ ũtonga ũcio ti waku. Nĩwona waciarwo wĩ mũthaka? Tamaka wĩnyihie, tondũ ũthaka ũcio ti waku. Nĩwona maũndũ macio mothe? Gũtirĩ ona ũmwe ũkarorwo ciira-inĩ wa Mwathani. Koguo nĩ kaba kwĩnyihia. Mũndũ wa Ngai kaba kwĩnyihia. Ithe ũhana atĩa kana ũhana atĩa? Ithe ũikarĩte atĩa kana ũikarĩte atĩa? Mũtireke twĩnyihanĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩgetha twĩgwatĩre kĩrathimo gĩa Ithe witũ. Ngai ndagĩkũrathime mũno.